Atuĩria a kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya marĩ na operation mekaga nĩgetha makorwo magĩikia ngono mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa kũratuĩka nĩwe ũrekũĩrwo gũkorwo akĩũraga atumia kũrĩa mwena wa Embakasi na kũmaikia thĩinĩ wa Kware ya Kware. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ithaa rĩmwe thutha wa mũbira ũcio gũthira, aikari a Kayole arĩa macemanĩtie handũ kĩrabu-inĩ kũrĩa meroragĩra mũbira-inĩ ũcio nĩ maingĩrĩirwo nĩ maabisa a borithi arĩa maikirie ngono mũndũ ũcio. Ũrĩa matamenyaga atĩ mũndũ ũrĩa waikirio ngono nĩ Collins Jomaisu Harisia wa ũkũrũ wa mĩaka 33 ũrĩa kũratuĩka nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene ũhoro wĩgiĩ kũraga gũtinangia icunjĩ ona gũte mĩĩrĩ ya atumia acio kũrĩa kũretwo rĩu nĩ Kware ya gĩkuũ. Gũgĩkinyĩria thaa 2 cia rũcinĩ mũthenya wa ira, Jomaisu nĩ kũratuĩka nĩ aratarĩirie na araumbũra atĩ nĩ akoretwo oragĩte atumia 42 gatagatĩ ka mwaka wa 2022 na Julaĩ 11 mwaka wa 2024. Agĩtaarĩria ũhoro ũyũ, mũnene wa rũhonge rwa DCI nĩwe Mohamed Amin nĩaraugire mũkwĩrwo ũyũ aranyitirwo thutha wa thimũ ĩrĩa arahũthagĩra gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. Kũratuĩka nĩ mbeca arutire na agĩtũma akĩhũthĩra thimũ ya Josephine Mulongo Owino, ũmwe wa arĩa nĩ arĩa oragĩte. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ aroiga mũndũ ũyũ ũretwo Jomaisu aroiga mũndũ wa mbere ũrĩa oragire nĩ mũtumia wake Imelda ũrĩa aroigire atĩ amũragire mwaka wa 2022 nĩ ũndũ wa kũharia biacara amũigĩire. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ nĩ arerire rũhonge rwa CID oragire mũtumia wake nĩ ũndũ wa marũrũ agĩcoka agĩtinangia mwĩrĩ wake na akĩũte kũrĩa Kware. Na ngathĩti ĩno ĩroiga mũnene wa CID Amin nĩ aroigire no megũthiĩ na mbere na ũthuthuria ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga Amin nĩ aracokire aroiga atĩ mũndũ ũyũ ũretwo Halisi akoretwo akĩnyamaria atumia arĩa athaka. Ngathĩti ĩno ĩroiga ĩkayongerera atĩ gũtinamenyeka kĩrĩa kĩratũmire Amin akorwo akĩhũthĩra ciugo icio tondũ gũtirĩ kũrakĩoneka andũ arĩa akoretwo oragĩte ũrĩa marahanaga. Ngathĩti ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtarĩria ndeto ĩno, no ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria karatathi ka mũgwanja ĩratarĩria atĩ ona angĩkorwo borithi nĩ maroiga atĩ nĩ marĩkĩtie gũikia mwĩkũĩrwo ũyũ ngono, andũ a itũra rĩrĩ rĩa Kware maroiga atĩ matimũĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kũringana na coordinator ũgwĩtwo Anna Miture wa Mukuru Social Justice Center aroiga atĩ thutha wa kũrora mbica icio na gũkorwo makĩmĩthiũrũrũkia thĩinĩ wa ngurubu itiganĩte cia WhatsApp mũndũ ũyũ matiramũmenya. No kũratuĩka nĩ kũrĩ mũtumia kũrĩa mwena wa Kakamega itũra rĩa Shiro Village Hamisi sorry thĩinĩ wa kaunti ya Vihiga ũrĩa ũroiga atĩ nĩ amũkuaga na bodaboda na nĩ akoragwo akĩmũhe wĩra ũcio wa kũmũkua na bodaboda.